na uria turaria ni guthi gukiagiraga na andu matige guoya tondu weragwo it is darkest before dawn ukora kuirite makiria haria guka gukia na niĩ ndirona kwĩna ũru na kana kwĩna wasiwasi. Okay. Na mĩcemanio tũracemania na niĩ ndoigire o rĩngĩ. Mĩcemanio tũtiracemania nĩ ũndũ wa kabogo. Okay. Kana nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũracemania nĩguo tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ta rũrĩrĩ. Ũkaigua andũ makĩria tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo twĩke atĩa. Okay. Yes. Kwĩragwo ita rĩtarĩ ndundu ũrĩa gũthagwo na njũgũma 1. Yes. Na nĩ njugaga kaingĩ na gũcokera na ndikunoga nĩ kuga atĩ wĩingĩ witũ nĩguo hinya witũ. Yes. Kuga atĩ nĩ tũkoretwo na president maita matatũ na tũtirĩ ũndũ mwega tuonete rĩ. It doesn't mean tũikare ndoro-inĩ. No nginya mũthenya ũmwe tũgeciria tũkoimĩrĩra kũ. Na mũrega kerwo gatonye ndarega gakĩhetwo. Nĩguo. Harĩa tũrorete nĩ hahiũ gũkĩra handũ twanakorwo ever in life. Okay. Yes. No tũkoiga atĩrĩrĩ. Akei tũikare hamwe tũcire eta nyũmba nĩguo tũkĩgathiĩ mwena ũrĩa tũgathiĩ rĩ tũgathiĩ twĩna kĩndũ twĩkuĩire ũrũmwe atĩ tũtingĩthinĩkanio na ti ũndũ wa interest cia kũheo gĩtĩ kĩa minister. You know andũ nĩ tũkoragwo na meciria matarĩ mega te hĩndĩ ciothe mũrarwĩra rĩ ĩhĩ tũrenda itĩ cia minister tũheo minister ĩno twanaheo nyingĩ na itirĩ ciatũteithia. No maũndũ marĩa tũrarwĩra rĩ nĩ mbeca cikaga kũringana na wĩingĩ wa andũ. Tũngĩtia atĩa tũtarĩ hamwe. Tarĩu tũngĩthiĩ na itĩ iria ciothe twĩna cio cia mbunge rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũhĩtũkia mĩswada harĩa gũtũhatĩrĩria. Yes. Nĩ ũranyita? Yes. Rĩrĩa tũroiga atĩ marĩ ya mũndũ protectwo na maica make rĩ it is a cardinal rule ya katiba itũ atĩ wĩra wa thirikari nĩ kũrangĩra maica ma mũndũ na indo ciake. Nĩguo. Toguo rĩu kũrahũranwo haha Laikipia. Toguo twanahũrwo rũgũrũ. Nĩ ũranyita? Ũcio nĩguo wĩra wa thirikari. No tũtarĩ hamwe tũngĩhota gwĩtia indo ici atĩa. Na gũtirĩ mũndũ particular nĩ ndĩraiga tũhũre. No ndĩraiga nĩ tũikare gũkũ. Ũhoro wa mũhiki agĩthiĩ kwendio rĩ endagio nĩ andũ ao macirĩte. No rĩu tũhingũrĩte nginya tũketigĩra andũ maingĩre thĩiniĩ nĩo marĩtwĩraga mũhiki tũkwendia na njĩra ĩrĩkũ. Kũgathire atĩa gatonye. Kaũndũ gatathiĩte wega tũkĩrĩ. Correct. Ũguo nĩguo na nĩkĩo tũraiga andũ ihingũrai matũ. Rĩu ningĩ rĩ nĩ ũkuona andũ nĩ mambĩrĩria gũcokanĩrĩra. Ngũhe ngerekano Masai Mara ũngĩthiĩ. Yes. Ũgũkora mĩrũthi ĩikarĩte hamwe. Nĩma. Nĩguo. Mbogo cikarĩte harĩa tiga hinya nduĩki. Ciĩ harĩa ciĩ hamwe. Nĩguo. Hiti nacio ciha. Kwĩragwo na gĩthũngũ birds of a feather flock together. Ũguo ũrona andũ mambĩrĩria gũcokanĩrĩra angĩkorwo mĩtugo yao nĩ ya kũiya acio nĩ aici. Angĩkorwo mĩtugo yao nĩ gũthondeka ĩta makasisi ta kĩengei. Nĩ ũranyita pastor wĩra wao maungana hamwe nĩ kũrehe kiugo na gũtũhũnia nakĩo na kũgeria gũtũthaitha tũikare mũtaratara-inĩ wa ũkanona ũthamaki wa tene tene. No rĩu ithuĩ twathiĩ gũcemania ta ndona ngathĩti-inĩ Abagusi people agree to work together. No Gĩkũyũ twathiĩ kwaria rĩ hena mahĩtia. Mahĩtia mehaga tonye kwaranĩria. Charity begins at home. Ndawa ngithe gũtirĩ kũrĩa umĩra rũcinĩ. Kũu nĩkuo gwaku. Ũkĩigua na mũciĩ handũ hena mwaki ona haha ndũngĩikara. Nĩ kwenda kũmenya kana nĩ mũkinyu mũciĩ. Ũrarega kũigua ũru nĩkĩ tondũ ti kwanyu. You understand? Charity begins. No nginya twambĩrĩrie kũnegenera mũciĩ. Maũndũ marĩa mothe manyitĩte bũrũri ũyũ witũ rĩu harĩa tũrĩ. Haha nĩho heragwo atĩ haha nĩ harĩa kahĩndĩ meroka. Ũkaigua makiuga nĩ atĩa twĩkĩte kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi tũkoretwo na president atatũ. Kiũndũ gĩa kũhĩngĩca andũ hakiri. Kaĩ president tũkoragwo na twaheire president Uhuru kana Gĩkũyũ. Wĩnjĩra. Twaheire president Uhuru kana Gĩkũyũ. Gĩtĩ kĩu nĩwe wĩikarĩire as an individual person. Ũrĩa wekirwo test nĩ andũ a Kenya na makĩmũhe mandate. Ndaheirwo mandate ĩyo nĩ Gĩkũyũ. No ithuĩ tũtuaga atĩ tondũ watuĩka mũbarũia nĩwe president rĩ no nginya barũia iteithĩke. That's not what it is. We are missing the point. Tondũ mũndũ ũcio aheo gĩtĩ athiĩ aruta wĩra nĩ wĩra wake aheo nĩwe tũkarora kandi yake arutĩte wĩra atĩa. Ũgacoka gũkĩra atĩ kwĩna mathirĩ. You know, twathũkirio mĩtwe nĩ kũheo peng'eng'e itangĩtũteithia. President Jomo Kenyatta ithe wa Uhuru arĩ na kĩrĩko na andũ a Kenya
ati upon independence kwi maundu maria magekwo nima kadi yake angenyuririo o hau muthia-ini mundu aruta wira hana atia yes kogwa koloni ina thire Njomori ari na thire wa andu a Kenya you get yes moyoka na nyayo izim yes tutafuata nyayo ya hayati mzee Jomo Kenyatta kana tiguo oigire yes kadi yake maundu maria twirire you understand nimo angiamakirwo kadi namo no tikugateka regini iratuhatiriria atakiri tutiacagurire ruriri rwao twacagurire mundu no eko mundu ucio hakiri ciake ni tribalist ire ni gutwika maundu tribalism no tutige blame karejini ari na kiriko na andu a Kenya ni amahingirie ucio niguo thiri uria tukira mucaria na ko ndahingirie arakuire nakuo akoro Kenyatta ndahingire akuire nakuo Kibaki nake na cira na ithue tukimuhe tu he maundu maria matwirire manifesto yao ni makana timu yes agometia hingirie hari ari ena thire wa Kenyans ni raigwa no hari mbere makwira Kenyatta ena thire wa Odinga to ni igire no Kenyatta no freedom ni raigwa abakwira Kibaki ena thire wa Raila to ni igire Raila tosha Kibaki tosha leo nake Uhuru ena thire wa William Ruto no thire ule wina ndwaya no thire wa Uhuru na mudungu to Mugathe Uhuru na Mugathe deputy mena thire wa Kenyans ni maundu maria manatwirira okay yes kadi yao ni iyo riu uranyitha maundu maria ma joint andu maria kinyai o ni mwega o ni muru mamenyireri ona ngaigua atiriri ndikanorio hana yes orio hana na rio thirikari-ini akorwo kuri undu mwega andu amekite me hamwe okay period akorwo hari undu andu a shortfall yao mathina mao ni mathina mao me hamwe na twagirwo no ko tukumanyiriria kadi riu andu ani magirwo no guthii na mbere korwo kwina mweke ni undu wa maundu fulani aca tondu mena shortfall ya muthemba uyu ucoke unyite andu aya gatonye othe kuma uyu Kalonzo Mudavadi ginya deputy ginya hiyo na Mugathe no tari watuika minister Vejera ministers Kalonzo miaka 30 kitu minister na vice president yes legacy yake ni iriku kiundu kiria kire miaka yothe kingituma twende kumuhe kura ri atuike uria kire minister no eke president ri ni kiriku Mudavadi minister of local government minister of finance deputy prime minister maundu maria kite tugicoka kuiga tuge mundu akihoka hinda no eke uria kire kuria the Honorable William Ruto, minister from 1997, minister wa KC, Ligasha, the up to deputy president. Ligasha yake nero kadi yake hana atia. Adu amagiro ni kuyuririo kadi. Matie gutukua, you know, the same people. O aria maturanga kuma hindi yo ona hakui kuma 1963 to no gukama okite. Magitwe horo akano 100 years. Koroma thigano kadi cia uciyurio. Ha hatire mundu tunginengera giti. No turoka tutengeretio na pengenge maundu maingi makuhingicwo taru ati ni tukaheo bia atonye cia kore macina ati macinani mbeca ni iroka kwima maboga aneo bia hena billion igana hena bia akaneana yes ici citaheanirwo ni Jesu ti cia kuheanwo kuhe mundu atwirira bia mundu ucio gatonye ni gutuhenia aratuhenia ona yoroka makiwate tukunyitana tuyoka tukarehe pesa tumuhe gutiri hindi mukaheo bia kazeni mshipi mfanye kazi kwa bidii na nikio ndire Kenyatta ri Olympic cia mbere andu moka na mendo agira nimefurahi sana kwa sababu ya hizi vitu mmefanya michezo hiyo, lakini nawahisi hiyo bidii hiyo mlioweka kwa michezo muweke kwa mashamba yenu. Yule yule meki. Yes. Ti horo wa gutengera gutheri. Ni bidii yo muke mure muci. No ri ukuri andu mahenda guka gutwira ati ni ukuheo mbeca. Ke gwire andu 47 million ugimuhe mundu ciringi ngiri imwe. Ni 4.7 billion. Ngiri imwe ri ndugigwika. Unateithika. Riu no uheirwo 10. Andu aingi mambiririe mare uthio kure kuburi ugure ki tundu twa twendagio guku barabara. Ni wambirie kuhura biashara. Ukiheo mukenya ngiri 10. Ni mbeca cigana? 470 billion half of our expenditure thini wa thirikari. Yes. Riu mundu urakuhenia mbeca icio ni ikoneka ni uriko.
no korwo mitaratara mikakati ya thirikari no ithondekwo ri uria credit ingikinyira andu mbeca cia gukomberwo ri itora twekire hake abutu kia biashara fund korwo thirikari ireciria o uria wodi yothe i Kenya ingiheo mbeca cia gukombera anake na iretu ri andu a memengetho no moime mengetho mangihe mikakati yo ni otungirariria ni uranyita ni atia tungika KRA tiga gutaha andu haha nyama kema matahitwo magathira gutire mundu urariria riu ni hende ndiramonia magitengera kuga horo wa beturu kai tugicajwo beturu MPs mariko na nio maroka gicagi gutuinira ati hitu ya thirikari ni tukugwithia magoti matiabe mathi magwithia riu BBI iragoire marambiri horo muinge BBI ndona ngatheti ni mayurite ku horo wa BBI matithie bunge makahitukie atakiri maundu mothe gatonya marenda referendum no matithie meherie help oro riu matware mbeca gicagi oro riu tondu yandikitwo not less than 15% matiretwo not more ona mangekira 50% sawa mathi magatuonie riu na nikio gwira gatonyie njira mutumia kwa tiga kunjira ni unyendete nyonia na ciko riu maimbi maoka gutuririria gicagi no niyo meka hate niyo matoca andu magoti aya no ona we matiandikite nenda-ini makoiga ni ma support magoti na nie kire gituma njuge deputy president murata wakwa rimwe ni arahitia ri me thirikari ni hamwe maundu maria mabangirwo ni thirikari 2013 ni magi undu gutwira ni kimekire nuranyita no ni kuiga andu makioya ihinda raheo kahinda ambiririe kwaka kuheo kahinda ri nuranyita na no kono mubango wa gutu enjoy andu aya ni andu horo wa siasa gatonye ni horo marito muno ni ndingi makarucu ingiigua ati andu ane mubango mabangire ni uranyita andu mekwenda mahingure maitho hiti ndere ane omwata yes of course no okay na nguo citari cia hiti ni uranyita no kinya twambirie kuhingura maitho na ni undu igani atiriri mugiko mundu ari muri mole ti mundu mwega ri no ithue twe hamwe ri ndangituhota ni uranyita tari uni atia gwire ngara gwire ina andu ri andu mabanga budget cia kuringana na uria mihwe hana no ni uri mohana atia atonya ni guthi ukomba mbeca ukagure nyama you understand nyama is a luxury true nyeni githitire hau thutha wa nyumba nducarie mutu ugikomba ni ndu wa mutu ti uhoro na ringeterera wa kuimenya correct no ni ukora mundu atera komba mbeca ikwiteria karihe Barclays Bank ni turathirurukio na no umenye gwe na kirekera tumenye hingure kiama my friend ni uhoro wa kuhurana na ofisadi okay tondu nuthu ya ofisadi igithira bũrũri no wathira thina president aratwira kuyagwo 2 billion per day takihonokia nuthu atonye nuthu the 1 billion per day 365 days assuming because the need ayo kimia 700 something almost 800 billion naira ayo icio ni nuthu ya budget ya bũrũri uyu mbeca icio ingĩtwarwo macinani gakomberwo andu andu maheo thirĩ bũrũri-inĩ wacenjia tondu development ya bũrũri ti barabara na SGR ni mihuko ya andu ni uria mihuko ihana taru guku ni guthinjana tugakorwo tugithinjana September next year mbeca cionekete itino kama cinani na ni macaguranire good god tutangicagurana wega tutige kurira twikue tutige gukuo hindi ciothe tucagurane 2017 tunengene miaka 5 2013 tunengene miaka 5 tugwituro hau gitukanya na mheshimiwa tucoke kaundu gaka wa gweta ka bata andu gukorwo me hamwe tuguiga mutito ukoraga nyamu cikarite hamwe nigetha itigakio ni ogwati ni mwagithire Naivasha guku mwacokire kuga ni mwa kokasi ino ni mwacagura mundu uria aragia ona tutiacagurire mundu uria aragia uria gwikete ri ni andu mathiaga tariu muno inyue andu a mohoro na ndigukiuga ni kameme tondu ndiamuonire hau no andu aria mari hau wa mera uria kuhana mathiaga guthondeka headlines ciao andu reporters me hau tondu the next day giona atiriri the return of the Iron Lady riu tugoria atiriri inyue andu a mohoro ni mukana maundu maria matari ho mundu uria waniriirie uhoro ucio ni Moses Kuria na ikaranitie nani niguo akinjuria na akiamba kunjuria ni wega njuge ni twacagura Martha Karua convener ndrona mahitia ni
mundu ra propose le matha karwa ni nie nie re utikabago okay na hege tumi you understand yes ado ni maroraga neutrality ya mundu thini wa debate ira twinayo ithu tutiacagurire spokesperson ucio ni horo wa magatheti twamacagurire e convener gikuyu convener ni kuatia korwo twarora na githungu dictionary roiga atia ri convener ni kuga atia you get I get you thini wa kriari wa dictionary ri korwo warora ri convener ni mundu uri urehaga andu hamwe umetaga ndira kwina bata wa committee na mucemanio koguo convener ni mundu wa gwitana mucemanio ni tondu tutigikira uguo tutigetuge atiri ni twagia na ndundu ino nituriaragia no uritanaga tukiuga mundu uri well placed na uhoro uyu uri kwina group ya Panafi kwina group yako kwina group yako nturanyitanire ni undu wa wiguano wa Mount Kenya ithu tutiacagurire mathabaru wa spokesperson ni gwenda andu othe mamenye ni ndoiga na ni njuga uria kuhana yes araruko ito na guaya without fear of favor andu matige gutenderia ndeto ndona magatheti magithondeka andu aya maracemanirie nikio kanini kegatana thie no rio tondu andu aya nio magwithirie BBI you know ni to be honest with a lot of humility and respect ucio ni wana hau hatire handu bururi witorokera tutirathondeka bururi ni kuhura riu twambiria kuhurana wenyewe kwa wenyewe BBI yakiguire gatoni agreed it is done yes kai tugo itoro haria mwana ciana wonaga kuona maica magathi na mbere riu BBI yakwo ni kuga turi lamenta horo wa BBI twathi kwari horo tukaria BBI is dead so tarekegurie mheshimiwa so ona mwacemania ni gwacokire kugia mbere to mwacemanitie muringi guikana gukorwo na micemanio kadhaa wa Serena Gakuku kogo hayatire group ya Serena na ya Pan-Afric na ile ngirenda kumira tukiwa ikorwo nima tutiehithanire na ni urumwe na tomatucemania ri turacemania kando niki aya kando ni tuke hamwe ithuo na hau niho twokire na tugiuka na agenda ya maundu mana wa mbere ni ati life and property must be guarded by a constitution na maundu mana tura agitate mekwo ri ni within the law within the constitution nanyita wa keri uhoro wigie kigina ugai wa mahiu niguo equitable distribution of resources na undu witwa representation agreed nuranyita ati jare tiga ukorwo na mubunge arugamiria andu 40,000 na ruirwe na mubunge urugamite andu 300,000 it is not fair at all mau nimo maundu maria maratuma tugete tucire ta ruriri tuge atiriri onako wikiama kia mathakarwa wikiama gia Kabogo kana kia Ruto kana kia uri ungi no wi mugikuyu babe tucire ta nyumba agreed nuranyita niguo twathie turia tukegathi kuhana ta turenda kuhatiririo ri ni tukuhota kuhuranira maundu ma gwitu tukiingira Naivasha muthenya ucio gatwone twacemanirie na andu a pastoralist aya rithia mahiu aya na rugongo rwake na guku north eastern nako andu acio macemanagia na makabandwo taru acio mari seminar ku thiko cigana mabanditwo ni international financial star World Bank na aria angi no ithu twacemania onako ni tureria tondu ku twerehirie mundu ngiri 5 no ni kuigoda makeramika tribalist imautu Kenya acemania I call ndacemania na mwikoyo ungi you want to call me a tribalist please go ahead I am guilty as charged na ni de mugikuyu na how dikoima it was not by application Asha ndakorire maitu na baba ni majiarire na ngemenya de mugikuyu ni eta miaka 5 tondu ruga yo no ndakorire andu itu magikate na how dikoima no ithu twacemania ni mahitia thina wa mugikuyu ni mugikuyu agreed taru andu maratugayania ti nduriri ni gikuyu enyewe ria ngati ciekaga endia mau twahuragwo no ngati utuku mwina kenyumba no muthenya murutire wira muru kiria kiragiria na nindi niga tunyitane tutigacagure Kimani kana tunyitane tutigacagure Ruto niga tunyitane hagigoka mundu tukwaria nake gatonye turaria nake twina interest ya gwitu taru gwire haha na nigwira kaiki gutire hindi ungithondeka thirikari utekwaria na ithui tunyitanite na tondu gike giuthi gigathi second round gike gia 22 kirarĩrĩrio muno ndirona gikioneka first round gigikorwo ni kia hakina ni kiama meheretie mundu gwetwo Chebukati tondu ucio ti mundu angĩrũkora kĩrũgamĩrĩra ithurano
Okay. Na niĩ ndiroiga ndĩhithĩte. Mũndũ ũcio oigire thikũ ithatũ gĩthurano gĩtigarĩte ndarona makĩhota gwĩka a credible election. Yes. Thikũ cigana? Agĩcoka kũnina mathaa ngaikũmi-rĩ nĩaroiga now we are prepared. What the hell? You understand? Ũguo nĩguo andũ mendaga gũtũrĩra mũhuko ta njũgũ karanga. Nĩaroiga matingĩhota. Ũrĩa ũngĩ nĩoya ndege nĩora. Etagwo atĩa? Akombe. Nĩora nĩaroiga ora tondũ mena threat na andũ. Ũrĩa ũngĩ nĩakuire. Etagwo atĩa? Sado. Ũyũ acoke oige tũtingĩhota gwĩka. I believed him that moment. No rĩrĩa okire ndagĩka ingĩ 10 baadaye akiuga nĩtũkũhota-rĩ, kaĩ acemanirie nao? Toko no kĩo gĩkanjirwo. Gĩtiakanjirwo. The second. Gĩekirwo gĩtuĩka nĩ marega. Magĩthiĩ round 2 makĩrega gũthiĩ gĩthurano ningĩ. Ũhoro wa gĩthurano kuma rĩrĩa twathuranire-rĩ, ũgarũrwo-rĩ atĩ gĩthurano gĩathuranwo-rĩ, ũguo andũ mekwendaga nĩguo meka. Tũthiaga gĩthurano nĩkĩ na andũ aingĩ matiũĩ. Ona ũngĩũria rĩu radio-inĩ andũ macokia haha ciũria tũthiaga gĩthurano nĩkĩ. Not many people understand. Tũthiaga every 5 years kũgĩra mandate njerũ kuma kwĩ Wanjikũ. Koguo mwandĩki witũ wa wĩra ũrĩa twandĩkĩte nĩ Wanjikũ. Rĩrĩa mwathiĩ mwoya nomination, andũ marenda gatonye mũcoke mũneane rĩtwa rĩa Kabogo. Rĩu inyuĩ mwathiĩ against the will of the people. Na mandate ĩyo nĩyo mathire gwĩtio every 5 years. No kuona ũrĩa maranegena Mũrang'a atĩ anga DP arathire Kareni aroiga atĩa anga Kang'ata. Nĩũkũririkana wiki ĩrathirire? Acoka arathiĩ haha akiuma kũndũ-inĩ kũrarĩire haha Kiambu. Aroiga huyu etagwo atĩa? MCA maitho mangĩ hau ũrĩa wĩ hau. Ikonya huyu. Andũ mararega biũ. Reke andũ macagũrane na kĩama gĩkĩ gĩakwa gĩa Tujibebe Party of Kenya. Ndĩrakwĩra ona Kamau wakwa agĩkenda gĩtĩ kĩa Rũirũ kĩa wodi ya Rũirũ nĩathiĩ akahoya andũ gĩtĩ. Atige gũka kũhoya niĩ tondũ mandate ĩraheanwo nĩ andũ. Tege tũcoke haha andĩki a mohoro rĩu ngathĩti no mwaka cikĩendio. Rĩu ona ndamenya ũmũthĩ tondũ ndũire njũĩ atĩ nĩmacagũrire spokesman kana spokesperson. Aya angĩ maroiga no agweta atĩ anga nĩ maroiga nĩ mwagũithire BBI anga nĩ meheria. Niĩ ndiarĩ wa kũgũithia BBI. No, I remember. Ndarĩ mwena wa BBI wĩgiĩ ũgai wa mahiũ. That alone was giving us 53 billion haha Mlima Kenya. Andũ nĩ moĩ 53 billion no irute bũrũri thĩna. Tiga Mount Kenya bũrũri. Yes. Hĩndĩ ya Moi, that was the budget for the whole country. Rĩu to nĩ ĩragũire-rĩ, aya maroiga andũ arĩa maronanire magĩcemania-rĩ nĩ andũ arĩa mahũranire na BBI. Niĩ ndĩkĩrĩ ho na ndiahũranaga nayo. Angĩkorwo Mathaka nĩwe hau na nĩahũraga nayo-rĩ, karĩ ho tũrĩ rĩu. Tũtarakĩria cia BBI. We are not convening to speak about BBI. Tũraconvene kwaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ. Na arĩa matarenda twarie Mũgĩkũyũ no. Marahũthĩra Gĩkũyũ gũtũhũrithania nĩguo tũtige kwaria. Na tũrarega kwaria nĩkĩ? Tutawanyike, tutawalike vizuri. No tareke njũrie tũgetĩkanĩria hakĩ na maũndũ ma bata ta mau wa gweta ma representation na nĩ mũramarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgai wa kĩgĩna. BBI nĩ yakĩhagũkire. So what next? Ũndũ nĩ ũkinyanĩra na mbunge tondũ niĩ ngĩririkana hĩndĩ twarĩ na formula ĩno ya ũgai wa kĩgĩna nĩgetha kaũndũ gakinyanĩre hanini. Nyamũ ĩyo anga twagĩrire maita kenda ĩremete. Yes. Kũrĩa mbunge maremetwo no rĩrĩa marendire kũmĩhĩtũkia thabarĩ ya mũico-rĩ marahĩtũkirie na kĩ? Marahĩtũkirie na 2/3 plus 3. Ũguo nĩ kuga na rũciũ mangĩenda gũthiĩ. Tarĩu angĩkorwo nĩ marenda gwĩka maũndũ mau-rĩ, William Ruto ena andũ ake mbunge. Nĩguo Raila Odinga na andũ ake mbunge, Kalonzo ena ake mbunge, Mudavadi ena ake atatũ kana kĩndũ ta kĩu, Wetangula erĩ kana atatũ. Andũ acio mangĩenda kũnyitana ũrĩa maroiga nĩ makarehe change-rĩ matituonie na gũthiũrwo rĩu mekĩre mswada mambe mathondeke ũrĩa income tax ĩkĩarĩ ĩtangĩoya indo cia mũndũ. Na niĩ ndiroiga andũ matige kũrĩha igoti. Ndiroiga ũtige gũtahwo ũtatwarĩtwo handũ. Nĩ maheo hinya wa kũhold mbeca ndũkarute mĩeri 3. Nĩguo thĩinĩ wa mĩeri 3-rĩ mũikare thĩ nao mũcire muone kana he kĩndũ ũtarĩhĩte ũrĩhe. Maremwo nĩ gũconvince-rĩ magũtwara igoti-inĩ within 90 days. Maremwo nĩ certify atĩ clarify atĩ wĩna mbeca ũwĩte-rĩ mbeca ikarekererio. Mũrata handũ at will
na marata huo magereti wa bunge kai watho ucio wimire ku wa bunge. So our biggest problem right now si atene maiga president ni atwatiririe kari president utaxa ado marenda gutuhenia ako ni presidency presidency itahaga andu turatahwo ni Ruto na Uhuru ni presidency nini ndakwira aikuru blame ni presidency na deputy president ni araigo muthenya ithu twacagurwo na tigiti yoyo ni ndigebutwo na ne madage butwo akore mundu ngegeria kumubuta ne gerio muthe no mathira haria bunge mekire motion of no confidence na magethaka mekire motion of no confidence mahota gukora makiruta eri ndikade ora gitora ndora mandate yo mahirwo ni andu it's joint kogo matige ko blame president. If it is a problem with the presidency, it is both of them. Nani ndirakwira kaleke kaleke ndiko tuko kwana no ndo maenda kututukania hakiri kututukania ate huyo hana wako pamoja na hii gari ni yao wabebe msalaba yao yeni matuhigerie nitoka manegera kadi na nikiode yado tuhigure maitho tuyurie kadi yeni eke toba tutithie mweshima no kiria kira ndina kihakiri-ini ni kana undu uyu ni ukinyanira uyu wa representation where there is a will kana ukinyanira mbere ithurano where there is a will there is a way tondu inde turageragia formula no kuhitukia ri nginya mwe moigaga turi mwena wanyu ri tuonire makemba kuoya makinya mena thutha siasa ri siasa ni kuhithanira iyo ni siasa ndukana henyo kuhithana ni ukumania agaithiri tuhithiirwo makiri correct na nikio ndira andu kaitucire twambitu ihithire andu aya reke una murengo wake mathie mathondeke maundu mao na uria meguka ucira na ithui gutire andu makoro magicira megucira nao ni ithui tondu ni ithui aingi but we do not take our vote seriously andu ani mathie macire murengo uyu wa Ruto mathie macire haria mamenye megutu approach atia mundu gwitwo Raila na andu ake mathie macire magicira mamenyage na ni ndi kuthi na ndahota gukangereire handu gatonye wigue Ngai ni ahura kiama gitike kidoya na ingikioya no kiorathima my friend atiri bareke togi no kuhura nayo ni ufisadi wa biothire kana upugue wathira andu ni mekuona thibitari dawa toho for free wathira githomo ni githomwo toho. Our budget for education is a drop in the ocean no mikakati ya thirikari guthonde eguthondekwo na andu marute wira. We make Kenya a working nation no tutigahota maundu magutu uria turekwo turenda ku recycle the same leaders tuikare tare uri na ni ndiaragia cia Kiambu ri ndironie mundu akirugama ngari gura kuiganira guthurwo ringi ndironire kaya andu itu twagurukire. You understand? Utinio kahara ucoke wigirire kau kangi no gekureko. Why do you expect different results? No horocio kama kia muno mundu atigutengerio hana ufisadi agatengera murengo uri oki eti ni kuonerwo ndironirwo tondu ndironekana tade wa Ruto kana ndironekana tade wa Raila ni gutengerio ndiratengerio na we ni kuya wire carry your own cross kana tiku agreed yes uranyitwo kuria ni IB neta watia yes ethics and anti corruption maoka goko visit remwe ukamberia kwaria ni ndi wa murengo uyu na nikio ndiramenya ni tugutagetwo ati umereriai hati ni tugutobora aici. I'm saying this without fear. It is known no gubururi uria tutugiragia aici waiya watora ugakuambia ugathi gucaguru kahinda ndega kinya iyo mzigo utabeba ni tora wigwa ngiradu akorwo ni uri bigiga ciorogi he muthenya ugakinya uthi ucikie ruwi iyo renda ithere na ruwi ukiambata kare mari ukaigwa cikumite thutha kling ikihora inegene ni ciukire. That time will come. Agreed. Yes. No kuciona akinya magicenjie meciria ha hamwe cimo tiyo turake marĩria tondu andu aya no ithui tukagwitikia ng'ano ici ciao. Yes twacoko kurira mundu mukigu no atiriri mundu ukiakwe rugano ruthaka wacoka nginya kunya kura urathi umenyitete ta thahabu niguo kamwikirire no rugano rwako hire ruthaka na mundu nduraririkana ari ho nginya 97 kuma 97 nginya umuthi
Raila eho kumari neta 69 ugo mena babao rugano no ruria na tuhetwo rugano ruru all these years na nikyo ndaya andu itu atirire baba maitu tugeretie kuma independence oka tukagaria nie negeretio hanini ha Kiambu ni mo history yakwa nikyo andu maraiga kabakabogo aiko no kugeria ri mutigerie na nie miaka ire yale mari mujeheria haraka muno miaka ire mutigeterere tano turute wiro. It is possible to make this country a good country. It is possible. Yes. All right, reke tutithie mheshimiwa tugucokereria guku ni mitambo-ini ya Kameme FM na ndirenda gukwira ciegi utungata uyu wa kuma gwa Safaricom uyu uretwo M-Shwari. Riu haha ni hindi ria maundu magirite muno kana ona hindi ria me mathuku muno M-Shwari agatuika ni murata wa hakuhi muno. M-Shwari ni kuhotithikia kuiga muthithu na ukahota kwivanga rucio rwaku ona waiga muthithu thiini wa utungata wa M-Shwari. We ni ati ni uraheo interest ya nginyagia 6%. Wega M-Shwari ni ati ni makuheaga nginya ngombo ya uria we ya nginyagia kiria we ungienda na muno makiria uria urariha noguo limit yaku ithia yongererekeire. Angikorwo we nduri wamenya ndeto ino riu ni wakimiigua guku mitambo-ini ya Kameme FM. Kiambu County Housing Policy 2021 ilikuwa hidarere ile mbele ya Committee ya County Planning and Urbanization. Maoni maku maandike na matume kule Clark County Assembly of Kiambu PO Box 1492 code 00900 Kiambu. Na matume office ya Clark Assembly Buildings Kiambu. Na matume email kule info@kiambuassembly.go.ke. Na makinya mbele ya kiali tariki 5 tariki 11 James, niki kiratuma uhakire nyumba rangi muiru. Ithe ndia kunengera rangi wa yero. Ai mathani ndi rangi jejeti. Wa kirangi uria wahe. Ona yu mukefe haha. Yani kumbe andu acio ni mikora. Mandikite rangi wa yero. Na thini rangi muiru. Neko makora. Wasiku orera. Rucio ruki watu kugura rangi. Kugura rangi wa muthokiro. Reke kuire. Aya moe kaine Kenya ngima. Ndu wa kwendia rangi jetu. Na kiria wetia nikioneago. Okoro ni orange ni orange. Na ri korwo ni wenda tumite. Nyita pesa ici. Tenyerera rangi ucio wa guthokito kwi. Reke kuire. Ndirathakire tatua na mia. Ndirahota na machine ya guthondeka bricks. Tatua na mia. Au ni uturi tatua na mia. Saka tatua tatu na shilingi igana peke yake. Wihotanire kinyagia shilingi 500. Incubator, duvi, brick machine, car wash machine na igegige thiini wa Tatua Bonanza Show. Miekele tatu ya kwihotanira o muthenya kwina daily bonus. Thie kwa M-Pesa Payme 150 account ikira na bwito cia uhotani urumanereirie na kiugo Kameme amount wekira kuma shilingi 10 na shilingi 1,000 wihotanire thondeka 30 yukite Uthaka no gutukana menyeri. Uthaka na mufango. Miriri no nitukinie BCLB. Dhahabu Lands Limited ni maragwitira Feather Ridge na Nyuki. Uyu ni mugunda hutitie na Nyuki Endana Road na wenda 15 kuma na Nyuki Town. Uriganetie na Ereri Primary School na Ereri Dispensary na wi kundu strategic urionagira kirima kia Mount Kenya. Tiri ni mwega kundu ungieka kana urime. Fara nacio ni njega fiu. Mai kwina ma borehole na thitima ikuo. Urigicirio na perimeter fence na gwekirwo kihingo kia estate. Growth ni 50 by 100 na thogora ni kuma 250. Wagura cash ni 200. Okombuku growth yaku na 70. Balance ura na meri 6. Kuona mugunda ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Uhoro makiria hura 0707 177 177. Dhahabu Lands Limited, your reliable investment partner. nufaika na dhahabu leo. Murimi wa waru ndio yati kure tudukie tukimuno teni turetugiragereria waru cia kwikure wega na kukuhe magetha maingi tudukie tutu twitagwo nematodes ne kure muthemba wa nematodes ire ikora gucina kiguni thiini wa urimi na igita Tuandirie na makohe. potato cyst nematodes Tugude iroje. tudukie gicunjĩ kĩa 60 Igoro ina nematode ni nemakohe. kunina nematodes ni muda waku ni undu wa bata Ate je hii nematode ni nemakohe. Dawa ya nematodes inayowaga potato cyst na root knot nematodes na kuongerera magetha ma waru ciaku.
Ukihũthĩra mbombo ya mũgongo kũhuhĩrĩria Venom Prime, ĩkĩra miririta 8 harĩ lita 20, ũhuhĩrĩrie thutha wa kũrĩra mbegũ mĩtaro-inĩ na gwĩkĩra bataraitha ũtanathika. Nĩ ũndũ wa maumĩrĩra mega, huhĩrĩria Venom Prime rĩrĩa tĩri wĩna ũgunyu, tondũ maaĩ mateithagia ndawa gũkinyĩra mĩri wega. Korwo na magetha maingĩ ma waru, he waru ciaku kĩambĩrĩria kĩega, cigitĩre kũnyitwo nĩ nematodes na Venom Prime. Venom Prime, ĩrĩa Agrovet nĩ ciothe bũrũri-inĩ. Kameme kayo ka mwiki ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Nairobi 101.1 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Jam kuma Trufu. Zesta Jam ĩkoragwo ĩiyũire wega wothe na ĩgatũma mũgate ũgĩe cama. Kwĩna Zesta Red Plum Jam, Zesta Strawberry Jam na Zesta Mixed Fruit Jam. Zesta Jam ciĩna minerals na nutrients cia gũteithia mĩĩrĩ itũ. Zesta Jam cionekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Zesta Jam kuma Trufu. Ũkĩreherwo nĩ Pepsodent Herbal. Pepsodent Herbal nĩ ndawa ya magego ĩrĩa ĩna fluoride na calcium ĩrĩa ĩteithagia magego maku gũkorwo mena hinya na kũgitĩra magego maku matigabuthe. Pepsodent Herbal ĩronekana na bagiti ya gramu 65 na thogora nĩ ciringi 59 tu duka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Ikihanda munyuko itharĩ ũkĩreherwo fresh fried ginger kuma Pwani. Na hamwe na mangĩ aikari a itũra rĩmwe kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga nĩ marenda mekĩrĩrwo kana makĩrwo borithi ya borithi na andũ arĩa maraka manyũmba na mĩako ĩtahĩtũkĩtio nĩ marutĩirwo mĩkana macio nĩ thutha wa ndagĩka 6. Ikara mĩtambo nĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ikihanda munyuko itharĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ maguta ma kũruga ma fresh fried ginger. Maguta ma fresh fried ginger mena ginger ĩrĩa ĩteithagia gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maguta ma fresh fried ginger nĩ mega mũno ma gwĩkĩra salad-inĩ, kũruga stir fries, rĩrĩa ũracina nyama kana irio mũthemba o wothe ũrĩa wendete. Fresh fried ginger monekaga duka-inĩ o ciothe na ithimi cia 250ml, 500ml na 1 liter na thogora mwega. Fresh fried ginger kuma Pwani Oil. Haya, tũgĩcokereria mĩario itũ nĩ Mheshimiwa William Kabogo thengiĩ nĩ ũndũ wa SMSs na ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũkũhingũra raini cia thimũ nĩgetha tuoe ciũria cigana ũna no ririkane ũtungata wa M-Shwari wa gũgũteithĩrĩria tondũ tũigana ũna no woe ngombo hau na no wĩige mũthithũ waku hau. Kũiga mũthithũ waku thĩinĩ wa M-Shwari nĩ kuga atĩ we mũthithũ waku nĩ ũgĩkorwo ũgĩkũra na 6% interest. Hekĩũria kĩroria Mheshimiwa na mũndũ ũiga ũrũmwe wa Mount Kenya angĩkorwo ũmũthĩ mũgaka rũciũ kĩndagĩkana kakĩambũka arĩa maroimire gwĩciria arĩa marakiuga matirĩ ndundu-inĩ ĩyo ta kanini aroiga atĩ nĩ acokire akakũmenya he kandi ihithĩtwo rungu rwa metha. What happens Gatonye thĩinĩ wa maica-rĩ, ũngĩthiĩ ũkore maũndũ marĩa ũreciragia ti morĩ kũtangĩingĩra kuo ũrie mwaranĩrie na arĩa mekuo inyuĩ-rĩ nĩ kandi mũhithĩte na ndĩrona kandi ĩno tarĩ weno. Niĩ ngĩthiĩ gũcemania nao harĩa Pan Africa ndamerire igĩrĩra kandi cianyu ha metha igũrũ. Akorwo mwĩna ũndũ mũhithĩte atĩ mũrenda tũingĩre mĩario-inĩ ĩno tondũ hena mũndũ mũrenda gũsupport-rĩ, niĩ ũguo tiguo ndĩrenda. Niĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa gwitũ tũngĩikara atĩa tũrĩ hamwe tũrĩ a Kenya to start with, but we are from the mountain. We must take interest citũ cia mountain. Angĩkorwo he mũndũ wĩhithĩirie andũ hau thĩinĩ-rĩ, handũ hothe ũkũigĩre na kũrĩa nja-rĩ ndũke gũkũ thĩinĩ. Yes, tondũ nĩ ũndũ aigĩre ũguo mũraria mũkoiga atĩ ĩhĩ nĩ twatua ũrĩa ta Moses Kuria aigĩre atĩ nĩ twatua ithuĩ tũrenda gĩtĩ kĩa deputy. Niĩ ndiarĩ ho tũgĩcira ũguo, no ũcio tiguo cira ũrĩa watũmĩte thiĩ kũndũ kũu tondũ niĩ ndirĩ gĩtĩ ndĩracaria kĩa deputy na ndigwĩciria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa itĩ cia deputy. Deputy aheanagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrarũgama agacagũra running mate wake. Mũragĩtia as a condition mũretia hau. Tũngĩnyitana tũmwĩre tũtirĩ minimum citũ nĩcio cire warega kũhingia-rĩ tũ divorce. Nĩguo kanjiguo ũrĩa ũngĩ twamwĩra ici nĩcio-rĩ ũrĩa ũkoya mbere ndĩrera andũ aitũ nĩ tũnyitane nĩ ithuĩ tũkagũithia ratiri. Ndĩkana andũ angĩ nĩ maremehere ũhoro tũikare kũrĩa ici milioni 9 o ũguo reke mathiĩ makege ũrĩa mekwenda mebange. Ũrĩa tũkaigua nĩwe ũreciria ũhoro witũ ũrĩa tũreciria-rĩ ũcio nĩwe tũkagũithĩria ratiri, kana akorwo twĩna nyingĩ kũmũkĩra oke tũgũithĩrie ratiri oke tuĩke deputy wa Kabogo. Kareke tarĩu-rĩ, I want to challenge our MPs.
rora business day de omothi standard ine eroiga small traders face losses as Kenya Kenya Ports Authority moves to auction goods at port. Noigwa adoma SME small traders a Kenya me hakuhi kwenderio mirigo yao mathukumite mundu ni mugunda wao oire agithia gicuria Equity niguo agire mirigo na magacoka makoiga hawega atiriri importers have a month to collect the cargo that has overstayed at the port. Bullet yake liko igatiriri. Businesses have attributed delays in clearance to the challenges caused by COVID-19. Kenya acio marenda ku auction maraiga ni undu wa COVID ni maremirwo ni wira. The restrictions ici cirarekuo. Thirikari ire tagikorwo sensitive na andu aya ni iriku. Handu ha uka gutwira uhoro wa mama bogari ndwambe uthio wire ndwaku aria we nao we mathie bunge. I am telling William Ruto, I am telling Raila Odinga, I am telling Uhuru Kenyatta, put your troops together ku bunge. Muguithie magoti na muge andu amatige ku auction. Muracoka uka gutwira uhoro wa kura na ni ithwe mura auction. You understand? Niĩ nĩ njũĩ andũ tatatu kana na mena biashara nĩ mahingire. No haha twi busy Miru ku Nanyuki Molo kuria kungi tugicaria giti giki ati niguo turehe manufaa kwi mwananchi. Mwananchi kariru kutio uyu riu. Let them demonstrate. Yeni. Niĩ nĩ ngũsainisha petition umuthi. Yohoro uyu ndona handa wona jikarite haha. No ya mara tuthiruruka tukumatwarira petition bunge tumere petition is by the people mutige ku auction yatu na petition yege ni KRA matige kuingira mabengi ma andu. I am going to put it together today. Okay. Na neguria andu aria maraigura ndiroiga tunyitane baru na ni mutikadu mere mbeca tumai andu manegene na masaine petition yeno tutware bunge. This thing does not require money to do. No, it just requires common sense and bringing people together, which I can. Ndeteka na ya view nirio ihinde ria kuonia mama bogo twara ohoro wake ati kumwira ati ni mogwaka kumuteithia na mama bogo ucio rona haria githungurire mwana wake niwe wi haha Nyamakima. Bogo icio redia kuria githunguria kuragirwo ni we Nyamakima. Ni handu hakumutwagira mbeca weekend ri ukamutumira 200 ambiriria biashara. Riu ni ahota ku support nyina ringi niko ni na turani nado o tukemeragira ati ni twagakoma lehera. If they are truly na nikiro yakwe ni njira mutumia ni tiga kunjira ni unyenda nyonia na ciko. Agreed. You understand? Dawe oroiga wina yo hindi yo ndo mutwahuthira riu o niguo ndi akwe gugikue ako ni maratwirira na ni mageka hari. Let them show today. Nyoranyita ati kuga andu ni makaheo mbeca cia runi nike kegireti mukahitukie bunge riu ako ti maheni mwina muthi muhitukie. Okay. You understand? Yes. I'm challenging them. Na tiomwe othe Mudavadi Ruto Raila ni mathi matware troops yao tukimoe. Agreed. Yes. Ria maenda kuhitukia mishahara ri mahitukagia unanimous. Faster. Yes. Haya ikituthomera mohoro mheshimiwa tugiuka tuwe ciuria ciganona na mundu ndona kiuga okay no tuguka ku thank you gukoragwo Kameme FM ni the ithatũ ikaitukia na ndagika imwe maundu mere tutanathomera mohoro dawa ya magego iri rateithiriria kini giaku na magego maku ni dawa ya mwanya itagwo Pepsi